Akeria arĩ thibitarĩ-inĩ ya Uthaya kaunti-inĩ ya Nyeri kũrĩa egũthũrimaga uruti wa wĩra, Minista Sicily Kariuki nĩamenereirie mĩario ya atongoria amwe na kũmoria metĩkĩre kũhĩmbĩria njanjo ĩno, kuona ĩrongoreirie kũnyihia ũhoteku wa kũnyitwo nĩ cancer ya njĩra ya ũciari. Extremely very backward for us to think only Kenyan girls will be negatively affected. I think it is unacceptable, it is not necessary, it is driving emotions in the wrong place. Let's take our emotions in a different place. You know that cancer continues to be one of the leading causes of death today in Kenya, cervical cancer after breast cancer. Kariuki akiuga atĩ njanjo nĩ heanĩtwo mabũrũri mangĩ 150 na thirikari ya Kenya ndĩngĩtĩkĩra kũhe mũingĩ ndawa ĩngĩkĩra mĩoyo yao hatĩka-inĩ. No government would be so irresponsible as to introduce a vaccine that is not safe. This vaccine is safe. The president did, and I quote him, keep politics away from an otherwise noble preventative vaccine for our young girls. Thirikari igĩte njanjo makĩria ma milioni 1 iria ikuheyo tuiritu twa miaka ikumi makĩria ma 800,000 gũkũ bũrũri-inĩ, na njanjo ĩno nĩ ĩgacokerwo thutha wa mĩeri 6. We repeating this drive after 6 months so that once you get the first dose, 6 months later we'll come again for the second dose, and we'll encourage you. We'll use our school systems. But it is really, the onus is upon the guardians and the parents. Ministry ya ugima wa mwiri yugite nĩ ĩharĩirie gũthathaũra makĩria ciĩgiĩ njanjo ĩno kũrĩ mũndũ ũngĩkorwo na nganja. We'll appeal for you to review the data that exists. I will appeal to you saying that if 115 countries are already on this, are we not even late? I will appeal to simple common sense, and I will appeal for us to keep our emotions offline and take them elsewhere. You know, we become a country of getting political around everything, even things or interventions which are life-saving. Rĩu thirikari nĩroria mũingĩ ndũkae kũhũrana na njanjo ĩno, kuona nĩ ikinya rĩmwe rĩega rĩa kũhũrana na kũgirĩrĩria mũrimũ wa cancer. Handũ-inĩ ha Inooro TV, the county ya Nyeri, njĩtagwo Martin Munene.